Kiungano giki gia kurinu kuma kaunti cia Laikipia na Nyeri kirarongoreirie kuhoera bururi makiria riri ugumirwo ni ithingithia cia utongoria na muno njuragano no nyitani migwate agenda gukwa makwete agimatoragana agimatora Jehova Ngai wa makiine wero ni waku mwathani. Na thutha wa mahoya atongoria matiganite maragia na mweke wa kwariria etikia uria wari speaker wa bunge ya Laikipia Patrick Waigwa akiambiriria ndereti ya kunyita mbaru makinya mori urari munini wa president Rigathi Gachagua wetagwo Rigathi wa Gachagua tona ni ndimwendete riria ekuo atari kuo egiteini atari giteini kwi wira gutari wira wenda mundu mukiatia mwende. Uria wari mubunge wa kaunti ino Catherine Waruguru augite thirikari ya Kenya Kwanza ni itete mwerekera na kuranwo na muingi. Kwa mara ya kwanza wanasiasa tumekosa kuweza kuelewa taifa la Kenya lataka nini, watu wanaenda wapi. Imebidi kanisa isimame na mmesimama wima kwa sababu hii wiki kanisa la Gorino limeongea. Atongoria ya maugite kuhagurwo kwa Rigathi Gachagua ni undu utarari na kihoto. Ni atwirite adani tijega rigiteini na riu nituronire nima ona ingatwo adani ndirari njega onare mamirehete ne maramigatire katiguo maguta maumire roye-ini ni maumire na ucio ni undu muthi koguo akoro maguta me mucie mare mathira mucie na ucio no moitiririe ki maguta. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu ni ethemete kwaria uteti akiuria andu othe kuhoera bururi ni amu kuri na maundu maingi maugumeire. Ni wega tungicoka tucokie meciria maitu na hau thutha tuyurie atiriri turoranirwo na Ngai ha tondu wa maundu maria mothe marathi na mbere tondu maundu maria marathi na mbere nginya bururi-ini witu maundu mamwe ni maundu mari magigi ni maundu tutari twamona ona tutire twa meciria ona kana tukarota magithi na mbere. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo.